Gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi a kambuni ya Ndĩbĩthi kiugĩte mũgũnda ũyũ wa ĩka 2500 nĩ wa maithe mao arĩa mawamũkĩrire kuma kũrĩ mũthũngũ mwaka-inĩ wa 1965. Maugĩte makoretwo makĩrĩma mũgũnda ũyũ kwa ihinda iraya na ngucanio gatagatĩ-inĩ kao na mwonjoria ũmwe igũrũ rĩa mũgũnda ũyũ yanjirie mwaka-inĩ wa 2013 na magucanĩtie kwa ihinda rĩa mĩaka 8 rĩu. Andũ arĩa matigĩirwo matiagarũrũkire nĩ manengerire andũ a indo ciao na mũgũnda ũyũ ũgĩkwo transfer mweri 12 mweri wa 3 1974 na taitũ ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩrathoma nĩ ya David Farmers na mũgũnda ũyũ ndũrĩ handũ wenyũrĩtwo kana ũkarengwo ona hanini. Kũringana nao mwonjoria ũyũ nĩwe ũracimbithirie mũgũnda ũyũ akĩharĩria kũhanda, no nao arĩmi aya marikĩte kuo kũhanda makiuga nĩo ene kuona mena marũa mothe. Twĩna mĩaka 3 tũtarĩmĩte nĩgetha matũtunye mũgũnda, nĩkĩo tũkire ũmũthĩ kũhanda, tũtuĩte itua twĩtwarwo kũrĩa tũgũtwarwo, no mũgũnda no tũkũhanda. Marauga kwa ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 8 mũndũ ũrĩa makoretwo makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ nake akoretwo akĩhũthĩra maabitha a borithi a ceceni ya Kongoni kũmaguoyohia nĩguo matikarangithie magũrũ mao mũgũnda-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka ũtongoria wa borithi mwena wa Naivasha nĩ ũkanĩte thitango ici. Kĩbukũrũi tũtirĩ twamuona, ona tuona hĩndĩ wa athuri aitũ manyitwo merwo mũgũnda nĩ wa kĩbukũrũi matimuonaga, okaga tũtirĩ tuona kĩbukũrũi, tũtirĩ tuona ũrĩa twĩragwo mũgũnda nĩ wake. Kĩbukũrũi twanamwĩta ona ruling mwenda mũtũmuoni twĩ nacio, no twamanengera maugaga indo citũ nĩ fake. Nĩ tũngĩenda thirikari ĩtũrore mũno na ĩtũrore na ĩrore wega. Amwe ao maugĩte nĩ matharĩkagĩrwo mĩciĩ-inĩ yao nĩ arĩa marekũĩra nĩ maabitha a borithi mathaa-inĩ ma ũtukũ na magathũkangĩrio indo ciao, muoroto kũringana nao arĩ kũmaguoyohia nĩguo matige kũrĩma mũgũnda ũyũ. Ona nĩ nginya ndĩna taitũ ĩrĩa ĩ ya ma, no ndaherithio atĩa nĩ ũndũ wa mahinya mangĩ ma andũ, kana hihi gũkorwo hena incitement ya atongoria a gũkũ nĩo maratũgia, tondũ nĩ maratũhũrithania na maũndũ nĩ kũrega gũtũhe maũndũ marĩa me mama na maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Rĩu arĩmi aya marenda ministry ya mĩgũnda ĩingĩrĩre gũtuithania ndũgamano ĩno, gũkũ nake komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru akĩũrio athuthurie mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi a ceceni ya Kongoni. Nĩ tũngĩenda thirikari ĩrore mathĩna maya ma thigari gũkaga kũthĩnia andũ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩ, jameni, mũgũnda witũ nĩ marĩkĩoya na hinya? Tũtingĩtĩkĩra. Igeria rĩa kwaranĩria na ũrĩa ũrecukĩrwo nĩ egwatĩire mũgũnda ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga thutha wake kũrega kuoya thimũ kana gũcokia ndũmĩrĩri cia thimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Ndabibi, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.